Mwiroreri wa Githaku TV nacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutuhe ihinda riri nigetha tugayane kiugo kia Ngai. The word of God is the bread of life. Riria kiugo kia Ngai yoka miturire-ini itu, miturire itu ni cenjagia na ikagaruruka. Itaneka undu ona uriku ngwenda kwamba gucokeria Ngai ngatho tondu wa gutuhe opportunity ya kuigua mugambo wake. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu wa tha ciaku ona utugi waku. Ni wega Ngai ni tondu wa guturora na guturithia murithi mwega. Ngai tiga niwe ukoretwo uri wa mwena witu. Jehova Ngai ngoro citu ingiri guthinikana. Tiga niwe ukoretwo uri wa mwena witu. Ngai tungiri kaburi-ini no we ithe witu ni utumenyereire ugaturithia. Ngai no ugatugitira kiamukire riri orona gitio ni tondu wa mawiko maku manene maria wikite thiini wa miturire itu. Thengio Ngai ni tondu wa mwirori wa Githaku TV. Jehova murathime umwike mawiko mega matha ona mautugi. Na riu Ngai tukigua kiugo giaku ndahoya utwariria umwe witu. Jehova tuigue mugambo waku ni amu mugambo waku oka kuri ithue maundu meru ni mekikaga, maundu mega ni mekikaga, miturire itu ni cenjagia ikagaruruka na igatuika Jehova Ngai ya kwa dimension ira wendete. Ngai gitwaririe na uturathime. Ndahoya aria othe ma subscribe thiini wa Githaku TV. Ngai wa matu-ini marathime na umeke wega. Aria othe matwirораgira thiini wa Githaku TV, all our viewers ni ndamahoera kirathimo giaku Ngai, ndamohoera wega waku ona utugi waku Murungu mwega. Mangiga ukaira Jehova mundu ari ugwati-ini, Ngai wa matu-ini ari na ibataro agoka maririkanaga ni tondu wa gukorwo magibuata Githaku TV. Reke twe kirathimo kiria Ngai uririkanaga ukamambararia, kiria uririkanaga ukamatora ugwati-ini. Ngai wa matu-ini na aria ukamambararia mawira-ini mao thiini wa ritwa ria Jesu. Na wega tukigua kiugo giaku Murungu, itikira guturathima ona gutwariria, itikira gwika mawiko matha ona mautugi kwitukira kiugo giaku ni thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya ona ndetikia. Amen and amen. Mwiroreri to uria ngwiraga ni ati ni wega kuga amen, ni tondu kuga amen ni kuga ni gutuike guo, ni kuga so be it. Oguo uga amen orauga so be it. Haria ndakwera promotion uga amen, ugo ni kumaanisha ni wetekanirie na nie that it shall be so thiini wa ritwa ria Jesu. Njitagwo Pastor Macharia ndi muhonoku. Jesu ni mwathani na nenjikite mawiko mega matha na mautugi na kanjiga na kirigiriro kia muoyo, na ninjitikitie ati thutha wa mothe mathira ningaturania nake bururi wa aria me muoyo. Na ninjui ati Ngai ni akahe kiheo kiria njirire ndatura na uthingu na ndatura ndi mwihokete thiini wa ritwa ria Jesu. Ndoka tuigue kiugo kia Ngai, na kiugo kia Ngai ni kiri na hinya muingi, nikio gitugaruragira miturire. Ndenda tuigue kiugo kia Ngai na theme kana kiongo kia uhoro uria ndirenda kwaria kiugo kia Ngai na njira ino. Ndirenda kuga power behind the spoken word, kana hinya uria ukoragwo thutha wa kiugo kiria kiaritio. Kiugo kiothe kiria kiaragio mauro waraga riua, kiugo giothe kiria kiaragio ona iguru matu-ini, kiugo giothe kiria kiaragio ni mundu kuri utheri ona kana kuri nduma, kiugo kiria waragia either ni kwina mbura kana kwina riua, kiugo kiria waragia kana ino ihithite kana wina public praise, kiugo kiu nigikoragwo na hinya no giku affect negative ona kana positive. Na nikio ngwenda tugayane kiugo kia Ngai toria Roho Mutheru wa Ngai ekundeithia the power behind the spoken word. Na niguthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Luka 7, guthoma Luke chapter 7 from verse 1 to 10. Now when he concluded all his sayings in the hearing of the people, he entered Capernaum. And a certain centurion servant who was dear to him was sick and ready to die. So when he heard about Jesus, he sent elders of the Jews to him, pleading with him to come and heal his servant. And when they came to Jesus, they begged him earnestly, saying that the one for whom he should do this was deserving.
Verse 5, for he loves our nation, and he built us a synagogue. Then Jesus went with them, and when he was already not far from the house, the centurion sent friends to him, saying to him, Lord, do not trouble yourself, for I am not worthy that you should enter under my roof. Therefore, I did not even think myself worthy to come to you. But say the word, and my servant will be healed. For I also am a man placed under authority, having soldiers under me. And I say to one, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. Verse 9, when Jesus heard these things, he marveled at him, and turned around and said to the crowd that followed him, I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. Verse 10, and those who were sent, returning to the house, found the servant well who had been sick. May Jehovah bless his word. Maandiko mararia ũhoro wa mũndũ wetagwo centurion. Centurion nĩ mũtongoria kana nĩ kĩrathi ũrĩa tũkoragwo na thigari citũ in this nation. Nĩ tũkoragwo na irathi kana nĩ gũkoragwo na levels na ranks cia thigari. The men in uniform. Nĩ gũkora mũndũ ũmwe nĩ constable, ũcio ũngĩ nĩ sergeant, like that. No nĩ kũrĩ thĩinĩ wa Israel nĩ kwarĩ na kĩrathi kana a rank ya andũ metagwo centurion. Centurion nĩ mũthigari ũrũgamĩrĩire gĩkundi gĩa thigari 100. Ũguo nĩ mũndũ warĩ na authority nene mũno. Nĩ mũndũ wathaga men in uniform, arũme na atumia me in uniform. Na ndiyo kana hĩndĩ ĩyo hihi nĩ gwakĩrĩ atumia in uniform. I have just speculated atĩ nĩ kwarĩ. Nĩ mũndũ wathaga andũ me in uniform, andũ 100. Na nĩ mũndũ warĩ na authority nene. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ ndungata yake ĩrĩa endete mũno, ndungata yake ĩrĩa atĩte mũno, the servant that was dear to him was sick and ready to die. Nĩ wega kũmaki kiugo kĩu atĩrĩrĩ, maandĩko marauga that the servant was ready to die. He was very sick and ready to die. No mũndũ ũyũ gwĩtwo centurion kana mũnene wa thigari akĩigua ũhoro wa Mwathani Jesu, na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nake agĩtũmana kũrĩ Mwathani Jesu akiuga atĩrĩrĩ, thiĩ mwĩre Mwathani Jesu oke gwakwa na nĩgetha ahonerie ndungata yakwa ĩrĩa nyendete mũno, nĩ tondũ nĩ ndwaru na ĩrorete gũkua. Na maandĩko marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ andũ aya mokire kwĩ Mwathani Jesu rĩ, mamwĩrire ũhoro ũyũ wa ndungata ĩno ndwaru ya centurion, na magĩcoka makĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũrutani, mũndũ ũrĩa watũtũma rĩ, mũndũ ũrĩa watwĩra tũke kũrĩ we rĩ, nĩ andicabĩte kana nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ũguo nĩwe, nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mwega, nĩ mũthigari warĩ na igweta rĩega, nĩ mũthigari wendete bũrũri wake, na nĩ mũthigari ona endete bũrũri wake, nĩ mũthigari werutagĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ atwakĩire thinagogi nĩguo merire Mwathani Jesu, na akĩigua atĩ nĩ mũthigari wakĩte thinagogi, aigua nĩ mũthigari wendete bũrũri wake. Maandĩko marauga akĩnyita njĩra agĩthiĩ nĩgetha akahonie ndungata ĩno ya centurion. No maandĩko marauga atĩrĩrĩ hau mbere atĩ ndungata ĩno rĩ, kana rĩrĩa Mwathani athiaga rĩ, ndungata mũndũ gwĩtwo centurion akĩoya athuri. Maandĩko marauga he sent the elders of the Jews, akĩoya athuri the elders, akĩmatũma kwĩ Mwathani Jesu, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu ndahoya tu tondũ niĩ onani mwene ndinetara atĩ nĩ njagĩrĩirwo gũka mbere yaku kwaria nawe, ndahoya tu warie o kiugo, nĩ tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũka nyũmba-inĩ yakwa, aria o kiugo tu na ndungata yakwa nĩ kwamũkĩra ũhonio. Na hau nĩho ndũmĩrĩri yakwa ĩrĩ, atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrehaga ũhonio, nĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩtio kĩrehaga mũrimũ ona
kana gekarehe honio nä kiugo kä rä a kä arĩtio kä rehaga kwaragana kwa mũndũ ona kana kwambarara kwa mũndũ nä kiugo kä rä a kä arĩtio kä rehaga gĩkuũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ona kana gĩkarehe muoyo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thimo 18 kwanjia 20-21 ĩkauga atĩ nĩ harĩ na hinya thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwa mũndũ. In fact yanjagia ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nayo nda ya mũndũ-rĩ ĩrĩihũragio nĩ matunda ma rũrĩmĩ rwake na matunda ma iromo ciake-rĩ no marĩ mũihũraga kinda-inĩ yake. Ĩgathiĩ na mbere 21 ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ na hinya wa muoyo ona kana wa gĩkuũ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwa mũndũ. Mwĩroreri ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ũhote gũcenjia mũtũrĩre waku na maũndũ marĩa waragia. No ũhote gũcenjia mũtũrĩre waku na maũndũ marĩa ugaga. No ũhote gũcenjia na mũtũrĩre waku ona ũcenjie levels iria ũrĩ na ũndũ ũrĩa ũriugaga. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Mwathani Jesũ aiguire ũhoro ũcio atanacokia arorire around him kũrĩ andũ arĩa mamumĩte thutha, kũrĩ andũ arĩa matwaranaga nake, akĩanjĩrĩria kũmahe ũhoro akĩmera atĩrĩrĩ ĩ hihi nĩ mwaigua. Nĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ rĩrĩa Jesũ aiguire ũhoro ũcio he marveled. Hau nĩho thomete ngaigua atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ wĩtĩkio wa mũndũ, wĩtĩkio wa mũndũ watũmire Jesũ agege. Nĩ tondũ nĩaugire atĩrĩrĩ aria o kiugo na ndungata yakwa nĩ kwamũkĩra ũhonio. Maandĩko marauga Mwathani akĩrora andũ arĩa marĩ hau akĩmoria atĩrĩrĩ ĩ hihi nĩ mwaigua. Niĩ ndirĩ ndona wĩtĩkio ta ũyũ ona thĩinĩ wa Isiraeli. Na maandĩko makauga andũ arĩa matũmĩtwo rĩrĩa mathire kũrora ndungata ya Centurion maringithania mathaa makĩonerwo harĩa marĩire Mwathani arie kiugo. Hĩndĩ ĩyo noguo ndungata ehonire. Oh hallelujah. Nĩ kũrĩ na ũhonio thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa waragia. Nĩ kũrĩ na gũtũũra muoyo thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa waragia. There is power behind every spoken word. There is power of life behind every spoken word. There is power of death behind every spoken word. Nĩ haku we mwene wĩthurĩre kiugo kĩrĩa ũrĩaragia. Nĩ haku we mwene ũtue matua ma ciugo iria ũrĩaragia. Oh hallelujah. Wenda kũhona anjia kwaria ũhonio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wenda kũhonio family anjia kwaria ũhonio wa family yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tiga gũkumia ndwari ĩrĩa wĩ nayo na kuga mũrimũ ũrĩa wakwa. Tiga gũkumia ruo rwa family yaku. Tiga kũrũkumia na ciugo iria ũraria. Tiga gũtũũra ugaga atĩ ũkũrikenjerwo mbue na mũthuri ũgatũũra ugaga ũyũ mama ndegũtũũra gũkũ. Ciugo icio ugaga no igakũra thĩinĩ wa family yaku. Ciugo icio ugaga no irĩgĩa muoyo thĩinĩ wa family yaku. There is power behind every spoken word. There is power behind every spoken word. Anjia kũrathima family yaku. Anjia kuga nĩ mũgũtũũrania. Anjia kwaria unity. Anjia kwaria ũhotani. We ũthĩnĩkĩte mũno ũtũũraga wĩinaga thĩna. Wokĩra rũciinĩ nĩ thĩna ũkauga niĩ nĩ ndathĩnire. Kuma ũmũthĩ garũrĩra rwĩmbo rũu wĩinaga. Anjia kuga niĩ nĩ ndatongire. Wĩtĩkio nĩ kwaria maũndũ marĩa matarĩ ho ũkanagia ta meho. Anjia kuga nĩ watongire. Anjia kuga nĩ watheremire. Na kuma ũmũthĩ nĩ ũkuona ũhotani mũnene. Kuma ũmũthĩ nĩ tondũ wa ciugo iria ũriugaga nĩ ũkuona ũhotani mũnene. Tiga gũcoka gũthinĩkania mũtũũrĩre waku na ciugo iria waragia. Tiga gũcoka gũthinĩkania biashara yaku na ciugo iria waragia. Waroka kawĩra-inĩ gaku ũkanjia kuga nĩ kwarĩte. Waroka kawĩra-inĩ gaku ũkanjia kuga nĩ gũthũkĩte mũno. Kwĩna corona na koja thikũ ici andũ othe mararia ũhoro wa corona. Ona iria rĩaga gũcamũka wega mũndũ arauga nĩ corona. Rĩitĩka riko nĩ corona. Waga gũkua responsibility nĩ corona. Reke tũtige kwaria maũndũ mau. Tũtige gũtũũgĩria corona. Reke tũtũũgĩrie Ngai. Reke tũtũũgĩrie ũhotani witũ. Reke twanjie kwaria ũhoro wa kũhotana. Reke twanjie kwaria ũhoro wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ there is power behind every spoken word. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kĩndũ kwarĩ the world was void and formless. Hĩndĩ ĩyo Ngai aririe awan augire let there be and yet it was. Kuma ũmũthĩ anjia kuga thĩinĩ wa mũciĩ waku. Anjia kuga thĩinĩ wa biacara yaku. Anjia kuga thĩinĩ wa ministry let there be. Na nĩ kũrĩ ĩgĩaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. There is power behind every spoken word. There is power
Behind every word that you speak. Kio kiria wathe giothe waragia. Ne kuri na hinya umaga thutha kiugo kiu. Thiini wa ritwa ria Jesu. Githurire mwiroreri. Withurire umuthi kwaragia maundu maria mega. Withurire muthenya wa umuthi kwaragia maundu maria marathimaga muturire waku. Withurire muthenya wa umuthi kwaragia maundu maria marekwambararagia. Aria maundu ma gukuhonia, aria maundu ma gukwambararia, aria maundu ma kwambararia biashara na family yaku, aria maundu ma kwambararia ministry yaku. Muhunjia tiga kuga kanitha ni urithira, tiga kwira andu ni uguthira, tiga kwira kuonaga guthira, athia kuona na kumbura, gutora na gutherema gwa kanitha na kugena maciaro maingi na niguo guguthii. Thiini wa ritwa ria Jesu. There is power behind every spoken word. Katwetikie Ngai na tuhoya thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai ndagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku. Thengio ni tondu wa gutwariria ona guturathima. There is power behind every spoken word. Na ni tondu wa kiugo giaku. And under the anointing of your word. Riu ndege keno Ngai ndararia andu aria othe arwaru marerorera thiini wa Gethaku TV. I declare healing. Ndaria kuhona ne tondu ne kuri na hinya thutha wa kiugo giothe kiaragio. Ndaria kuhona kuri aria maranjirorera na ni arwaru acio me itanda-ini. Ndaria healing thiini wa ritwa ria Jesu. Aria marwarite mirimu ne atangitaririo, mirimu maigua nginya thoni guthie thibitari, mirimu maigua matingira mundu. Right now in the name of Jesus I declare healing. I declare healing. Healing in the name of Jesus. Amukira onio waku thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova Ngai ndawara acio maraigua ni mathinekete muno. Riu ndege keno Ngai wa matu-ini ndamahoera gutherema, ndamahoera gutherema, ndaruma thina, ndaruma roho wa thina. I rebuke the spirit of poverty na I declare roho wa thina umena meri thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria mendu matigatherema. Right now under the anointing of the Holy Ghost I declare they are prospering and prospering in the name of Jesus. Kuria mendu matigathie na mbere. I declare the grace of advancement in the name of Jesus. They shall progress from one glory to another, from strength to strength in the name of Jesus. Jehova Ngai wa matu-ini ndahoya ni tondu wa andu aria Jehova Ngai magwetereire na haria mari maraigua me mwico wao. I speak new beginning. I speak new beginning in the name of Jesus. Acio maraigua nyemba ciao iria maremetwo nginya ni kuriha ni tondu wa situation iria maragerera. Right now I declare ni tondu kiugo giaku Ngai kiiniragia weru wata weru wa Kadeshi. Riu ndege keno Ngai ndararia weru uria maragerera winaine wanjie gutherera njui, wanjie gututhuka ithima thiini wa ritwa ria Jesu. Jehova ni ndahoya ni tondu wa ria Ngai wa matu-ini moretwo ni hinya mainye mweru. I declare hinya mweru. I declare new strength in the name of Jesus. Ndahoya Ngai witu ni tondu wa andu aria menja wa bururi wa Kenya, aria mathiete gucaria uboco wao, aria mathiete gucaria gutherema, na ndamahoya riu ndege keno Ngai Jehova marathime. Ngai wa matu-ini etikira kumarathima aria Jehova maraigua me bururi wa ugeni na ni maraigua ni moreirwo ni hinya kuu. Ndatangatha Ngai wa matu-ini mainye mweru thiini wa ritwa ria Jesu. And I declare that their labor is not in vain in the mighty name of Jesus. Wera wa moko mao ni marionaga umithio, ni marionaga umithio thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mahoraga biashara makagera indo ciao makamauka bururi wa Kenya magathie Dubai. Right now I declare the power to make profit in their lives in the name of Jesus. I declare power to make profit, power to make profit, power to prosper, power to excel, power to excel, power to excel in the name of Jesus. Aria me bururi wa Qatar ndatangatha acio mathiete gucaria mwathani Ngai greener pasture. Ndatangatha Ngai ni tondu ukoragwo guothe. I declare through this channel they are receiving their breakthrough, they are receiving their victory, they are receiving their protection in the name of Jesus. Aria me Saudi Arabia, aria me Lebanon, aria me Iraq,
arĩa me Moscow, arĩa me Pakistan, arĩa me Afghanistan, I declare in the name of Jesus, Ngai wa matu nĩ kũmagitĩra, nĩ megũthũkũma, nĩ marĩonaga umithio wa moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mbeca icio megũthũkũma na irĩmateithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohairwo mabũrũri mao mau Ngai mũthamaki wa theru, I declare their freedom, nĩ tondũ nĩ ũnjitĩrĩirie maguta nĩgetha njarie kuoharwo kũrĩ arĩa mohetwo mabũrũri-inĩ ma Saudi Arabia, arĩa mohetwo Qatar, makaga njĩra mangĩgera nĩgetha macoke kwao bũrũri-inĩ wa Kenya. Right now in the name of Jesus, I declare freedom, I declare liberty under the anointing of the Holy Ghost. I declare liberty in the name of Jesus. Jehova nĩ ndahoya nĩ tondũ andũ arĩa me America, arĩa me Europe, arĩa me Australia, mũthamaki ũrĩtwo Netha, nĩ kũrĩ andũ aitũ mathire makinya kuo Ngai makĩaga mustakabali, makĩaga maratathi ma kũruta wĩra, matũũraga mehithaga, matũũraga morũraga, marigetwo magacoka kwao atĩa. Rĩu nĩ ndagĩkĩno Ngai, I pray, make a way for them. Ndahoya Ngai, I declare a path of God in their lives in the name of Jesus. Ngai ũramathondekera gacĩra gaku, mathondekere gacĩra gaku Ngai, ũratwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa gũtarĩ ritho rĩa nderi rĩmĩonete, ona gũtirĩ mũrũthi ona ũrĩa rĩũrũme ũrĩ wakinyithia kũgũrũ njĩra-inĩ ĩyo. Ndatangatha njĩra ĩyo mamĩone rĩu na nĩgetha muohoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũreka. Thengio Jehova nĩ tondũ wa andũ arĩa masubscribe-aga Gĩthaku TV, marathime no mambararie, arĩa othe meroragĩra wĩra ũrĩa wothe tũrutaga thĩinĩ wa Gĩthaku TV, Ngai mambararie no macerere na icera rĩa mwanya. Mwathani macerere icera rĩa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ gũtwarĩra na gũtũrathima, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ weka. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, I pray. Amen and amen. Mwĩroreri nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo ũbuatĩte kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria, nĩ wamuoya gwĩka wega na kĩrogĩa na mĩri na maciaro thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mbeũ ĩyo ũraciara maita igana, ũrotherema gũtherema. Tũrĩa ngũria niĩ njĩtagwo Pastor Macharia, na Ngai wa muoyo amũrathime mũno makĩria ma ũrĩa wĩciragia. Shalom, shalom, shalom.